So kiugo kire ngodakuwe ni ati tauni my brother tutiguanaga gutiru ndu muru nie ndamwikire haya my sister tutiguanaga ungi ni mutongu muno no ndangiguteithia tondu mumite ndemwe na reke nguire thi no yothe urokana na aciari nie ndingitigira kumugweta tu ni muthe etago Moses Kasanja Macharia aturite kwa minister of works arutaga wira wa ndereba na riria twoleriruo atigire mami mucii agitwira atulerage na agithiwira arutire wira more than 36 years ogwo atigeire mukuru ciana na uria tui muciari wa mutumia ndangihota kurera mwana ewika ogwo riria aheirwo ritaya oka mucii agiaturania mucii kuri ciana cia mami na ciana cia baba taruni no jugire ndi mwana wa mami ona akorwo thaici ona ni tutiguanaga nake Wani ta yotare gwithani na ndu. Kuri athuri maciaraga ciana, nginyo na muthuri angihe ritaya, ni onaga ihi githaka haria njacirage kora. Thii tondu aciaraga utuku, wani ta. Aciaraga utuku ndo ciana ciake, ndo ciana ciake. Wigwa gicira kora kabisa. Thii, kora kabisa na ndaramenya ni ciana ciake rekatia. Tondu atigire akira mwiri mutumia ihu, ani na miaka iria tarere katia. Ihu ni ria miari kenda. No ni wigwa kira ciana kora kabisa. Thii na ku mugatha kira na ku no ni ciana ciake. Tondu muthi ungugi ungikoni ratho kuma ngiri magana meri, ni ngoro ndiratho kuma ngiri igana rimwe. We wi na ngari no inuka na ngari, ni ndire inuka na ngari, no yo ni inuka na ngari ni ku buti ihurite. Wasubu kimera atiriri tu mutiga tugayania maito na majibo twamukagire uria mundu kahana riu ithio tugayanirio na majibo mwana mundu itagwo Daudi riria itagiririo maguta ri ni kwamurithanio amurithanagio na nyumba yao no ni uyu angihuria thimu njira ndina thina uyu angihuria thimu njira ndina thina ni tunyitanagira no ni kiria kimakagia kuri andu aya ri igongona ni ngeretie kumacokaniriria tukageria gwite meeting no gutiri mundu onomwe mari maiguithania nake ciana ciamukanaga mucii ni gukoro we no wathomire nie ndiathomire no wahikirio ni muthuri na mbia by the way airitu nio matikaga advantage ona tiarume tondu airitu riria mahika mahikio ni athuri mena mbia ni mendaga guikarira arume theini wa mucii undu uria nie itegikana kia mawagacanja itangitikira guikarirwo ni my sister ona utari ona nie ndingitikira ona itari ona ndi my sister tanda tumatigarite my brother ni eri na nie ndi wakiri uguo tutigarite ciana kenda hari ciana ikumi yes inyuothe ni muiguanaga inyuothe niĩ hakwa niĩ gũtirĩ mũndũ thũire ona ũmwe na ingĩbatara kũmahũrĩra thimũ ndamahũragĩra thimũ no o matiguithanagia o mati tarĩu kwĩ my sister na ndigũtigĩra kũmagweta kwĩ my sister wĩtagwo Joyce na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Jerry maikaraga riko rĩmwe makaruga matiaranagĩria ũyũ agathiĩ toro ũyũ agathiĩ toro na mũthee hau na ndarĩ ũndũ angĩka kũrĩ na andũ mena magongona thĩiniĩ wa mũciĩ nĩ kũrĩ kĩgongona na magongona aya matindĩkĩtwo nĩ magongona na magongona marĩa me thĩiniĩ wa mũciĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũmaraya kĩgongona kĩa wici kĩgongona kĩa ũru thĩiniĩ wa mũciĩ aciari nao makamũkĩra arĩa magĩire mbia gũkĩra arĩa me gĩcagi ngũgĩ wakara njata rĩu niĩ ndĩratũrĩte mũciĩ kĩoro gĩothe kĩngĩrenjirwo mũciĩ niĩ nĩ ndenjaga no kũngĩokire bamĩrĩ ĩyo yũke ĩna mbia kana my sister oke na mbia hwainĩ ũcio mũthenya no nginya arĩnjarĩria ũru na onanie niĩ ndirĩ kĩene na niĩ ngwĩraga ũndũ ũmwe ikĩrĩria na nĩnyanjire kĩoro kĩrĩa maroka kũhũthĩra tondũ your sister arenda atĩrĩrĩ akũhũrĩra thimũ ĩhĩ ngari ĩyo nĩyoka ĩna rũkũngũ thambia ngari ĩyo ũragĩthambia kĩ niĩ ndingĩthambia kuga kĩrĩ kũnjira ndingĩthambia tondũ nĩoka na kamũthuri kena macho-inĩ kainamĩte ũguo niĩ ndingĩthambia mwĩtĩo nĩyo failure rĩu anja yakwa mwĩtĩo nĩyo failure ya kĩndũ gĩtagwo kwaga kũiguithania your brothers na your sisters tondũ niĩ ũrenda kũhũthĩra nĩ ndĩroka hata kĩoro ngũkũhatĩra kĩoro nĩ kĩwe ĩtũ nĩ ũroka ngũkũhatĩra kĩoro nĩkĩ ta niĩ ndanderwo atĩ kwĩ na ngũkũ ciĩ kũu cina mũkũrũ thĩnja ngũkũ icio ũgĩũka ũratigĩrwo ciringi igana rĩmwe